Igire theini we kondo ginya kwenduma gikomba actually literally gutire thitima rwe thitima cina guku iguru kuo na gutitambitio thitima kianda kiu ona mahinga gatene rwe ni ndahemaga nguo kuhema ni riri ukore tuthia tene gucagura nguo cia uka kwendia kuo to kuhema yes tuthia kuhema tene na kanisi na raura na mwaniki twathiana toci uri mwana ukaro cinde rwa tene yes tene otha 10 ukorwo kuo yes na kware katero kari ho he mundu beru tangia hingurirwo atokite yes tau kanisi ari umwe ona muthi kanisi beru haria athia kuhema ihinguragwo ka no nginya etererwo yes na niguko na lot ndu ngenda kumenya seniority ya huka ri ni umenya haria arahemera bero yarengwo na igathi uguo ri yes yamba ekahingurwo uguo he a fast camera acio hebe yao makahema ira giothe ona gia fast camera agicuragia agatarirwo hao karu a second camera acio ni waingi account yes yana sub account makahema ciao national niyo ya mbere kwigaira yarikia rero ni fast camera rigo tugoka account yes na guo cia fast camera ri ona rema ciendagia ri matikujaga ni gucurio icuragio cio tinde okihorania ni worote iyo ni fast camera yes hao karu a second camera yes na makahema kuma hao karu Lerek sub count yes reu beru yori aria moya hau yo etagwo fagia na hoka wothe akianjia Nairobi ino wanjagia na fagia yes tondu ui kuhema no of course no mwakonyitwo guo he mundu kuonagia ukanga kuonie kuria kamera wamba gukua toindo kuhema yes wajire kuhema second ona aya mukona makura no ahema murigo mwega nawe market ukona ni resonate yes you see you also have to take time do gukoro ihu umete kuria gwetawo ya karengo ucoke weci ati waradi Nairobi umuthi no amenya taste cia andu ni ugo ikaranga ni kwamba kwirorangira wone there must be something I am doing wrong right yes wone aiko ni aguragirwo ri kiendagia na hemaga ki riu ukarora ugathi muthenya ucio ndukahe matwire tatu ukona ni twagurwo yes ugathi riu ikinya fast ri ugakorwo wewe mburu yes andu fast camera ona ni makombithagio then you know they are credit worthy and they are known and they have actual shops they have physical location yes no physical address tondu he mundu gikombithia nguo we wa gutumura mbiru die athiathiete nginya icai kwao ya mwisho hari arienderia no ngari ari ingira na uthonga riu ni mamenya muga kanisia bochagure Laura owaho maina wa Siriaka owaho baigasi dito maina wa Siriaka ri cyo hema na ke jacket cia leva na enda wa ha vigitiri na kata ni mwega ni atwitikiragia twendie kata hindi ari manager ari yako counter ako no waigagira riu mawita ifuku he was also very senior there victory riu tuka hau ni atwitikiragia hindi o nda tutio akioya ine is just that our paths crossed again no ndamugiragia kira ona ntomwendagiria mivuto yo ya fila Dika no na rugutho rwo posta TBT anyitete kadori ya ng'ombe rugutho cia fira we ciari njarie kaundu yes riu githie kuhema mbiru kuria kwa mama Janet kana Justin wa Ikoba dogo riu kunu kuo mbiru ciukagira you have to know your ways around
twathiũrũrũkia mũno kwa jacket cia leather ndũ icio wahemaga o ichi Ithatu. Yes. Nĩguo ya goro. Icio ndũngĩhema nyingĩ. Ningĩ nĩ mũrigo. Ndũciĩkĩra o haha kĩande. Yes. Rĩu wekĩra hau kĩande. Ndũngĩagwĩrĩire ketagwo kajomo. Yes. Kau nĩ wamenyaga gatiĩrara. Kajomo rĩ nĩ gaka karetha ke mũcibia thutha na mĩhuko o karĩa wonaga na Jomo Kenyatta. Yes. Na twakenaga mũno tondũ tarĩu kwĩ ndahemire jacket twambaga gũciĩka kĩndũ gĩtagwo tero. Gũperemba mĩhuko. Yes. Maina wa Siria Kari. Kwĩndĩ arutire $800. No, $100 today is how much? I think around 10,000. That's a jena kida ishi. No one that 3. Yes. No wakiona 13,000. 13,000. Nuona on $800. Nyambire guthirwo ogo kidogo kia bao gatiria. Ni ukwambata. Riu afora. Wakora that would happen once in a blue moon. Itanagwira $4. Iyo no ngurire nguo. Yari ya muthungu ngia. Muthungu hoya. Aikiga atia $4. Icio ari cenjia agurite kindu. Yes. Akiriganirwo nguo-ini. Ndiare munyako ucio wa gufo. No amajaku na kanisi. Na raura. Acio ni maigira guotero. Ukona mauma na pound. Yes. Sterling pound. Athia cenjeni ukaigua aranirwo 100 ria tuwe. Ni ukwamba kuwa thoko kidogo. Na niĩ ndĩmwe twĩna biribũ ũkĩmũnyũ tondũ no twakiendagia nguo mathaa mangĩ tũgĩbora ĩmwe tũgĩkora kamũgathĩ tũkirwo nĩ mũndũ hau kau nĩ thahabu na ti ya land gold tũgĩthiĩ nduka yendagia thahabu harĩa Hilton twenderie mũhĩndĩ tũkirwo rehe ikarorwo kiro kaeni pale pale sisi na galia tuikarete hau tuonire 544 no yard station wagon ile avia na flying squad nio metirwo tukirwo iyo chain ri na roiro mabati ni hapa kwa tukirwo tuka ukonio muhindi no flying squad yacio maturora twarira tuga gaturume ka othinguri na mwaruta uira tukimarutira na tukimaginya mathina maitu mana mucie no ria muroretwo iguru mucie tukimara gwitwo na mugunda ndwikira no ngwaci na ciuma ciana Maetu ohora manyiri ona andu anyu matingire ithibia cia kumuruta pana Filifu akimera ndo wa mbere ndari ona mucinga wi hakuhi ugu agora vinga hoka na huko the moke rugongo ndicio rucio aya eba kenda na 52